Mogarũrũku maria mahanĩkire rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ macũngĩrĩirie magongona ma kũruithia imwana kwamba gũtĩrio, na rĩu thutha wa mwaka ũmwe mũhang'o ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩcokereria. Rũndi ya athuri a Gĩkũyũ nĩo manĩrĩire gũcokereria kwa magongona maya, ĩgĩtanywo kwambĩrĩria wona thukuru ciahingwo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũndũire rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ augĩte mĩhang'o ĩno yatĩririo nĩguo kũhe mweke arutwo arĩa marĩkagia grade 8 maingĩre grade 9. Vijana wetu watatahiri mwaka huu, na sisi tulikuwa tu hapa hata mwaka jana kusema hatutafika kutahirisha vijana mwaka jana kwa sababu kulikuwa na shida hapa na pale. Tukasema tutaenda kuomba, kuchunguza na kujua jina lile tutapatia vijana wetu ambao watatahili. Ukiri uguo kĩokoci atetetie makanitha mamwe nĩ gũtabania magongona maya gakĩnyitirĩra rĩrĩ nĩ igongona rĩa kĩũndũire. Kanisa kidogo inafanya labda kwa biashara, inafanya inatahirisha labda kwa misingi ya kudharau wazee, lakini kazi ya kutahirisha vijana, kazi ya kupatia vijana mawaidha kutoka zamani, kutoka enzi za mababu zetu ilikuwa ni mambo ya wazee. And there is no conflict between the church and the culture, but culture is culture, and the Gikuyu culture is the one that has circumcision in its curriculum. Handũ-inĩ hake mwandĩki mũnene kadri-inĩ ĩno Engineer Patrick Muiro augĩte rika rĩrĩ rwĩgwĩtwo grade 9 kuona nĩo marĩ mbere mũtaratara-inĩ ũyũ wa gĩthomo. Wazee ambaye tumewapea kazi hiyo, wazee ambaye wamekubalika, tunaita adhamaki ndio wafalme, wamekuwa wakiketi kutafuta jina na wameletewa majina mengi sana ambaye tulikusanya ikawa ni majina 14. Lakini grade 9 ndio wakati wao wa kwanza. Hakutakuwa grade 9 nyingine mwaka ingine ya kwanza ni hii ya 2025 tulipomalizana na 844. And that's why they have chosen to name it grade 9, the first grade 9, because it is a cultural and also academic transition for this generation into the next education level. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.